Container cia mũcere na cukari iria cingĩrĩte bũrũri-inĩ na njĩra ya ngungo nĩ cithũkangirio na njĩra ya gũkuo na meri na gũteo iria-inĩ. Rũhonge rwa kũngania magoti KRA rũrĩa rũtongoririe ũthũkangia ũcio rugĩte container icio 49 cia mũcere irarĩ njĩra-inĩ cierekeirio Uganda no ene maraga kũgĩra. The goods were condemned by KEBS as unfit for consumption prior to customs auction. Oho, container 63 cia ethanol iria irahingĩrĩirio gĩcukĩro-inĩ kĩa meri nĩ citirwo iria-inĩ na njĩra ĩtagũthũkia maĩ. By diluting it with water as directed by NEMA, and you have all the precautions in place, including the port agencies that are involved in security and pollution control. Ngwatanĩro ya KRA yugĩte nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kuoera ikinya ũrĩa wothe ũkũnyitwo agararĩte watho na kũrehe indo bũrũri-inĩ atakũrũmĩrĩra watho. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kinyugo Mwaura.